Tũgĩthathaũra magathĩti. Na muthenya wa mothe nĩ gatano kana Friday gwitutugane Juma tariki 10 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2026. Gatheti na ithatũ, gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD. Tũkwanjia na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa gatheti ici ciothe ithatũ, na gatheti ya The Standard ũndũmwe na gatheti ya The Daily Nation ng'ano nĩ ihanaine hakuhĩ gatheti ciothe. Tũkwanjia na gatheti ya The Standard karatathi gaka mbere na yandĩkĩte rũgano kũrĩa mwena wa Ol Kalou ikauga atĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, kuma rĩrĩa nginya bũrũri wa Kenya wakorirwo kĩheo wĩyathi, gĩcigo kĩa Ol Kalou gĩtirĩ gĩakorwo kĩna project nyingĩ kana miradi mĩingĩ ta ĩrĩa ĩkuo ndagĩka-inĩ ĩno ĩtwarĩtwo kuo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ndagĩka-inĩ ĩno. Aikari a Ol Kalou matirĩ makorwo mena ũingĩ wa ageni, matirĩ makorwo nginya na ũingĩ wa mbeca ta ũrĩa menaguo mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ kwĩna by election kana gĩthurano kĩnini gĩtanyĩtwo kiumia tũrorete, na rĩu kambĩini ikoretwo icacĩte o wega gũkũ gũtuĩkĩte atĩ no mbura ya mbeca ĩraura, na aikari a Ol Kalou no gũkĩra mararaha magakena nĩ maũndũ marĩa makĩreheirwo na ũingĩ wa mbeca na maũndũ ũkorwo makĩingĩhĩte. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa kwa mĩaka mĩingĩ mũno gĩakoretwo gĩtiganĩirio, nginya thirikari nĩ yakoretwo ĩriganĩirwo nĩ mwena wa Ol Kalou, no ndagĩkeno tondũ kwĩna by election wetwĩka atĩ rĩu gĩcigo kĩa Ol Kalou maũndũ nĩ marahũkĩte, maũndũ nĩ maingĩ mũno marahanĩka gũkũ mĩcemanio ĩrakorwo ĩgĩkwo na mathaa, atongoria kuma thirikari maragũthana ciande makĩehanĩrĩra tondũ wa mĩcemanio ĩrĩa mabangĩte mĩingĩ mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ol Kalou, na kũragĩtuĩka atĩ project nginya itarĩ ciaiguĩka kũrĩ mwena wa Ol Kalou ona matarĩ meciria aikari a Ol Kalou rĩu menacio, ona megithi nĩ magũthiĩ nayo, ona nginya tũtarũ twa maĩ-inĩ nĩ megũthiĩ natuo. Kenya Kwanza tukiuga horo wĩgiĩ thirikari kana mwena wa Kenya Kwanza nĩ werutĩire ogĩa biũ, merutĩire hinya wao wothe wa moko wa meciria nginya wa mbeca gũtigĩrĩra atĩ nĩ matabania kambĩini cia gũtigĩrĩra atĩ ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩu kĩa MP wa kũrĩa mwena wa Ol Kalou na kĩama kĩa UDA nĩ akorwo akĩhĩtũka, no kũratuĩka atĩ kambĩini cia kũrĩa mwena wa Ol Kalou ihana tarĩ kambĩini cia gĩturwa kĩa o president iria ciekagwo thĩinĩ wa bũrũri mũgima, tondũ mbeca iria citĩtwo kũu nĩ mbeca nyingĩ mũno. No na kũhana oro ũguo rũhonge rwa IEBC nĩ rũmũrĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kũrĩa mwena wa Ol Kalou, tondũ kũratuĩka kwĩna andũ marakorwo makĩgũra nginya kura, angĩ makorwo makĩheana nginya mahaki nĩgetha makorwo makĩgeria kũgũra aikia a kura, makorwo magĩikĩria mwena ũmwe kura. No rũhonge rwa IEBC no gũkire rũkirĩte oro ũguo, gũtirĩ ũndũ rũreka, no kũnegena maranegena makahananio na ngui ĩrĩa ĩhatagĩrĩria handũ harĩa ũguo rũgiri-inĩ, wona yona mũici no gũkũga nĩ ĩrakũgerorete na thutha o ĩkĩhatagĩrĩria, no ndĩngĩrũma ona hanini. Ngathĩti ĩno yandĩkĩte na gĩthũngũ na ndemwa nene open bribery and IEBC is all back without bite. Ino no gũkũgera kũga ĩhetete thinĩkĩrĩria handũ rũgiri-inĩ, no gũtirĩ kũrũma ona hanini IEBC ĩrakĩrũma, na mũthenya iria makorirwo makĩaria marakiuga makinya makorwo magĩkinyũkia nĩtũkuona thutha wa kahinda gatarĩ kũraya thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Rũgano karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation rũgano no rũrũ nayo ĩramũrĩka gĩthurano gĩkĩ kĩa Ol Kalou na njĩra ĩngĩ, kauga atĩ gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩtahana ithurano iria ingĩ cianakorwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa kũrĩa gĩcigo kĩa Ol Kalou, tondũ gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩroneka kĩhana tarĩ gĩthurano kĩa bũrũri mũgima, tarĩ gĩa gĩturwa kĩa o president. Gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩtarĩ gĩa kawaida, na nĩ gĩthurano gĩkorwo gĩkĩonania hinya wa icoka cia kĩũteti gatagatĩ ga atongoria atatũ. Mũtongoria wa mbere nĩ ũrĩa ũrĩ kuo wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, o ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, o ũndũ ũmwe na mũtongoria kana deputy president wa kerĩ no mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. Aya atatũ kũrĩa mwena wa Ol Kalou, maumĩrĩra ma Ol Kalou kana ũrĩa gĩgathiĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩkonania harĩ aya atatũ no wĩna icoka kana no wĩna hinya wa kĩũteti gĩcigo kĩa Mount Kenya, na no wĩna uge mũno gũkĩra arĩa angĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mwaka kana gĩcigo gĩkĩ kĩa mwena wa Ol Kalou, na oho gagĩtuĩka atĩ no gĩgũteithia thĩinĩ wa meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Kũrĩa mwena wa Ol Kalou nĩ kũrũgamĩte andũ makinya o kenda, no harĩ acio othe kenda atatũ nĩo maroneka mena hinya mũno, matongoretio nĩ Douglas Kamau Ngotho wa kĩama kĩa DCP, hena Muchina Nyagah wa kĩama kĩa UDA na Wilson Kegwa ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa Jubilee. Ndakwenda kwĩra atĩ acio atatũ nĩo makĩrũgamĩtio nĩ acio ndakwĩra atongoria atatũ, mũtongoria wa bũrũri, mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenya, tondũ mwene mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. Koguo acio atatũ nĩo maroneka tarĩ o mena mayũ mũno, no thengia
atongoria aya acio atatu kwina agi atandatu marugamite marenda gukorwo makirurira giturwa giki kia mujumbe wa Olkarau. No cio Generecho wa Ngui arugamite na kiama gia People's Democratic Party kana PDP. Hena Mathenge Mwaniki uyu nake arugamite na kiama kia Kenya Moja Movement. Hena Abdi Fatah Hussein uyu nake arugamite na kiama kia Federal Party of Kenya. Hena Timothy Kamau nake arugamite na kiama gia People's Renaissance Party. Stephen Wanyo ikia karugama na kiama kia National Liberal Party, na Edwin Mushiri nake arugamite na kiama gia Party of National Unity. Acio othe nio maida gukorwo magituika MP thiini wa gicigo giki kia Olkarau, na tugakiona kiumia giukite maundu makorwo mahana atia na rugano rutu kurumurika thutha wa kahinda gatari kuraya. Gatheti ya PD, gatheti ya People Daily, rugano rukandikwo rwigie mutongoria wa bururi na handikitwo na githogo the Ruto strategy neutralizing threats before 2027 race. Oyo ni mufango kana mutaratara uria mutongoria wa bururi aigite na agabanga wega kaigira ndama ciake kamenya uria ciguthie nigetha akorwo akinina hihi uregani o wothe gukorwo thiini wa ciama ciake kana kiama giake undu mwena mungano wa Kenya Kwanza na kiama kia ODM nigetha atigirire ati mwaka wa 2027 ni akorwo agicokio o ringi. No kuratuika ati maitho ma mutongoria wa bururi William Ruto matire mwaka turorete wa 2027 kiria arabanga nigethurano kia mwaka wa 2032 2032. Hau niho maitho make maritone ramenya ati aikia maitho make haria 2032 ni akuhota gubanga atongoria aria menao kana aria marakorwo makimurutira wira aria maramwikira campaign tondu mena mwihoko ati wona wakinya mwaka wa 2032 ni magakorwo makiorotwo kana akorwo akimarugamia kana akamendekithia makorwo makiwa giturwa gia gukorwo mari mutongoria wa bururi. Akamenya wega wona amabanga mbere ya mwaka wa 2027 ni megokorwo makimurutira wira wega na matigire ati na makorwo makimucokia mena mwihoko ati wona wakinya mwaka wa 2032 ni agakorwo akimorota na akorwo akimerera iturwa cigano na kana ni akorwo akimekira campaign magatuika atongoria a bururi. Atongoria aya othe ni atongoria ng'u ni atongoria moikaine thiini wa thirikari na thiini wa kiama kia ODM aria kuratuika ati o mundu eikia maitho kana ethuthuria arona tarwe mwagiriru muno akora kirugama giturwa kia president wona twakinya mwaka wa 2032. Koguo maitho ma mutongoria wa bururi President William Ruto matire mwaka wa 2027 me haria 2032 akora kimenya uria egubanga andu aya amabange wega o mundu akora akiigwo ena mwihoko ati ni akorotwo nigetha we akinya mwaka turete mwaka wa 2027 akora kirutira William Ruto wira wega. Kuratuika ati kana gatheti na akora kihanania uhoro uyu no ria ungikorwo nyitete gicunguruma kia nyama wohete na karorigi ucunjuretie wina ngui yaku kana wina kanyau gaku gakurumagirire o kuria gathie ni karamenya ati muthia gicunguruma kiu kia nyama no uri kahe. Yo ni gatheti ya The People Daily na ikoretwo kimurika atongoria aria makoretwo makiigwo thina kana maigitwo muhohio na njira ino. Wa mbere ni Deputy President Kithure Kindiki, ucio ngi ni Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, hena Speaker wa bunge Moses Wetangula, hena CS Hassan Joho, CS wa Kigina John Badi. Acio othe ni aria maigitwo muhohio mena mwihoko ati 2032 nio makorotwo ni William Ruto ati nigetha makorwo makirugama giturwa gia gukorwo mari mutongoria wa bururi. No Ruto nena menyete kwina urugari wa kiuteti thiini wa kiama giake na thiini wa kiama kia ODM muno kuri mwena wa Nyanza kuri mwena wa Gicwaini ondu mwena gicigo kia Mount Kenya nikio areka maya mothe na muoroto wa gutigirira ati aya othe ni makorwo makimurutira wira wega nigetha mwaka turete mwaka wa 2027 agacoka okuo regi. Naketwaje na gatheti ya The Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya Standard imurikete horo wegi oheani wa mahaki ondu mwena uguri wa kura na maundu mangi marakorwo makihanika kuri mwena wa Olkarau o maitho-ine ma ruhongerwa IEBC. No IEBC handu hagokorwo ikinyukia makinya maria magirire ino no kwaria iraria no kunegena tu gutire undu ireka kuratuika ati ino no gukuga irakoga gutire kuruma ona hanini ikorete kiruma. IEBC ni ukirirwo muno na njira nene ni andu matiganite ni andu maundu maria makoretwo magithi kuri mwena wa Olkarau. Bia ni citetwo wega ni thirikari na atongoria age thirikari amwe ni makoretwo maginya mathamire kuri mwena wa Olkarau gwikira campaign uria marenda kora kirugama na kiama kia UDA. No IEBC ona kwina mahoro maya mothe na kwina mahitia maya mothe gutire undu ona uriku ikoretwo igika.
Na ukoto kwina thogo na bara gatagati ga ikundi ngurani watuika ati kwina nginya goons irakorwo ikihuthika kana nyanake irakorwo ikihuthika thiini wa gutheraria micemanio ya campaign ya andu amwe guthukangia nginya indo cia campaign no IEBC ndirakorwo ikinyukia ikinya ona ririku yetereire oro uguo no kwaria iraria gutire ikinya ona ririku yoyete kana ikakorwo ikioera atongoria aria monekete kana marekwirwo mena mahitia ma maundu megie uteti o ndumwe na campaign. IEBC na kuhana rogo muthenya wa ira na korire kiaria rauga ati maundu magikorwo makiaga gucenjia kana maundu magikorwo magithie na mbere oroguo gikorwo kwina thogo kana kwina andu marakorwo makihuthira wabici cio uria gutagireire. IEBC raugire ati no ukinya handu ikorwo ikirugamia kana ikorwo igitiria githurano kia kiumia turorete kia mwena wa Kalou na no ukinya nginya handu ikorwo igikanja kaimana githurano kiu kia Kalou. Nitugweterera tukuigua na nigucokeria thutha wa ndagika o imwe tu tugithathaura magathiti na tugithie na mbere na ngathiti no ya The Standard record kwirahorogie kuria mwena wa Kalou kene gicigo gwa kahinda kanene muno kiana korwo kiriganeire gakorwo kihana ati ntakiriganeire thirikari ona ndekirumboyege na ndekiririkanaga ona hanini no riu atongoria age thirikari ni mathameire guku thiini wa gicigo kia Kalou ni mokite mirorongo minene muno ya ngari ndungu ni ironeka thiini wa mwena wa Kalou na matiukite mari moko mathari tondu campaign ni icacite owega mokite na besha kuratwika ati mbura iria nakorwo kiura no ya besha maundu ni magirite kuri aikaria kuri mwena wa Kalou. Tarumwe MP wa kuri mwena wa Nakuru Town East etagwo David Gekaria na nakorirwa kiuga ati besha ne nyingiria makoretwo makiheo ni nakoretwo gikinyia kuo na nakoretwo kiuga ati ni nakoretwo kiambiriria kana ni nakoretwo agikinyia kuo na ciringi 250 iria arahetwo nigetha aheane no akinya kuo arona ati andu ni maingiha muno kuri nathiete mucemanio aracoka nyumba arathia aragira ciringi 800 na cash money aroka araheana muthenya wa ira icio ni ciringi milioni 1.2 million Kenya shillings na arakoragwo akana arugete o akigeria gwitetera kiria kiratuma wona maheana besha makoro magitia namba ya kibande arauga ati maretia namba ya kibande nigetha agicokia report ya kuria atwara mbia iria akorwo akinengerwo nigetha akorwo akiheana akorwo ena uma kana akorwo akionania ati ni aheana besha icio na kuri andu aria akorwo akihe besha icio koguo ciringi milioni 1.2 cash money irakorwo ikiheanwo thiini wa muthenya umwe akiaririria gitumi giako makorwo makiheana besha na kiria kiratuma makorwo makioya namba ici cia ifande hindi ya mundu akorwo akiheo besha ici cia campaign. Ole mane cabinet secretary Moses Kuria nerega kuga ati thirikari ni bangite muigana wa ciringi bilioni 10 iria igokorwo igeitangwo kana igokorwo igeitwo kuria mwena wa Kalou thiini wa campaign ici ciothe na maundu ni makionekete magikika kuria mwena wa Kalou itinge cia thitima ni citetwo na kuragitweka ati aikaria mwena wa Kalou meretwo gutire mundu ono mwe ugotigwa agikara ndumaine tondu thitima ni gukorwo igikinya kuo mitungi ya gas ni iraheanwo kuria mwena wa Kalou na irakorwo igitwo kuria na marori kwina makiria kwina makiria ma mitungi teno 40,000 ire gukorwo kiano kuria mwena wa Kalou mikondoro iraheanwo kuria mwena wa Kalou atumia ni makenete muno tondu mikondoro ikoretwo na mihori ya thirikari ya Kenya government niraheanwo kuri mwena wa Kalou na to mikondoro mundu nakora kinengerwo mukondoro no kongerwo nginya bed sheet kana mashuka ma gukomera na kwehumbira ende wagithie toro wakomera mukondoro wina muhori wa thirikari ya Kenya ondo mwena mashuka benda muhori wa thirikari ya Kenya macio na maundu manakorwo makihanika kuri mwena wa Kalou. Atumia nao ni makoretwo makiheo irato matakurehio ona ki ni maofitha a thirikari kuri mwena wa Kalou na kuhana oroguo gicigo giki kia Kalou ni kirakoretwo gikihetwo kana kirakoretwo gikioneka thiini wa ukungwiri wa muthenya wa kibũrũri ni muthenya wa World Environment Day uririkane uyu ni muthenya wa fatio korwo ugikungwirwo guku mwena wa Nairobi na maundu magicenjio magitwarwo kuri mwena wa Kalou no ukungwiri wa muthenya uyu wa World Environment Day wahanekire kuri Arboretum kuri mwena wa Kalou kuri June tariki 5 koguo nginya thiguku andu a Kalou menacio. Minister wake nake wa migunda etagwo Alice Wahome ni rega ukinya kuri mwena wa Kalou na athiete ena title deed 40 cia andu a Kalou na arikia kuheana title deed ici ni akorirwo akirugaria mubango wa nyumba cia raithire citagwo affordable housing na campaigns agoko ikoretwo igikwo ni maofitha a thirikari na to maofitha a thirikari ni andu aria mari thiini wa mwena wa thirikari kana manyitaga baru mwena wa thirikari me hamwe na muhoraniri wa geturwa kia obunge kia Kalou na kiama kia UD wetagwo Samuel
Samuel Muchina kora twekate oyo hatire hando agaga theine wa uruguria wa project icio ciothe. Samuel Muchina nĩarakorwo hau na maofitha a thirikari wona makĩrĩkia magakĩra andũ amwe na wa Kalou magaikirie kura mũndũ gwĩtwo Samuel Muchina. Na ndotigete andũ aingĩ mũno mena ciũria nĩ ũrĩa atongoria na maofitha aya a thirikari marathi okorwo makĩrũgoria miradi ĩno ndakwĩra miradi ĩtiganĩte ya thirikari na marakorwo magĩka ũguo me hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Muchina na wona makĩrĩkia magĩkorwo makiuga mũndũ gwĩtwo Samuel Muchina akorwo agĩikĩrio kura. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ naguo kũrĩa mwena wa Mbere North nĩ ũkũririkana matukũ mathiangĩte nĩ kwarĩ na campaign o ta ici andũ a Mbere nĩ makorirwo makĩrĩrwo thitima na magĩkĩrĩrwo nginya transformer no nĩ maranegena ndagĩka ĩno gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ transformer iria makorirwo magĩkĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ ikoretwo matiramenya kũrĩa itwarĩtwo matigetwo nduma-inĩ marauga hĩndĩ ya campaign cia by election nĩ makorirwo makĩrĩrwo thitima na kũndũ kũmwe ũkĩrehwo nginya transformer no ndagĩka ĩno nĩ ikoretwo na irakũrwo nĩ maofitha a thirikari. Mũthuri ũretwo Simon Kamau ũyũ nĩ mũikari wa kũrĩa mwena wa Kalou akorwo arĩ mũtegi wa thamaki thĩinĩ wa dam ĩtagwo gwa Kĩongo Dam. Simon Kamau arutĩte wĩra ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 20 na kahinda ka mĩaka 20 arauga atĩ atũire athingataga thirikari nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmahe tũtarũ na indo cia kũhũthĩra thĩinĩ wa ũtegi wa thamaki no akauga atĩ mĩaka 20 kuma mwaka-inĩ wa 2006 hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩandĩka marũa make ma mbere kũrĩ thirikari gũtirĩ umithio ona ũrĩkũ arĩ ona kuma kũrĩ thirikari ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtegi wa thamaki kũrĩa demu-inĩ ya gwa Kĩongo. No akauga atĩ mwaka-inĩ wa 2006 nĩ akorirwo akĩandĩka marũa ma mbere akĩandĩka mangĩ mwaka-inĩ wa 2010 na wona aga gũteithio nĩ thirikari agĩkora MP ona wa gĩcigo kĩu mũndũ gwĩtwo David Kĩaraho no gũtirĩ umithio ona ũrĩkũ akorirwo akĩona. Miaka 20 thutha ũcio mwaka ũyũ tũrĩ mwaka wa 2026 nĩguo mũndũ gwĩtwo Simon Kamau arauga atĩ nĩguo maũndũ marakorirwo magĩcenjia kũhurũka kwa mũndũ gwĩtwo MP David Kĩaraho nĩguo kũratũmire maũndũ maya makorwo magĩcenjia maũndũ atũire ateng'eranĩtie namo kahinda ka mĩaka 20 nĩ maracenjirie. Maofitha kuma rũhonge rwĩgiĩ thamaki o ũndũ ũmwe na ũtonga wa maaĩ-inĩ maratũmwo kũrĩa mwena wa gwa Kĩongo demu-inĩ ya gwa Kĩongo marakorwo magĩthuthuria na matinoka moko matheri marakorirwo magĩũka na tũtarũ twĩrĩ twa gũtega thamaki indo cia gũtega thamaki marakorwo makĩrehere nginya aikaria mwena wa gwa Kĩongo hau demu-inĩ irio cia kũhe thamaki na to nginya irio mararehirwo nginya tũthamaki twana tũrĩa makorwo makĩrĩithia na mararehirwo nginya cages kana tũnyũmba tugene cages cia kũrĩithĩria thamaki ici no marakorirwo makĩreherwo. No ũyũ nĩ ũndũ Simon Kamau akoretwo akĩrũmĩrĩra gwa kahinda ka mĩaka 20 arauga atĩ tiga nĩ gĩthurano gĩkĩ hihi maũndũ maya matingĩcenjia ona hanini na akauga ti wega maũndũ ta maya kana maũndũ megiĩ maendeleo mokage o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa thirikari amenya atĩ nĩrakorwo ĩkĩenda kũrũgamia mũndũ toguo gũbatiĩ gũkorwo kwĩna maendeleo kana miradi kana project thĩinĩ wa icigo ta ici. Magdalene Njoki nake ũyũ nĩ mũikari wa gĩcagi gĩtagwo Huruma kũrĩa mwena wa Kalou arauga atĩ kiroto gĩake nĩ gĩkinyanĩire tondũ mũtũrĩre-inĩ wake ndarĩ eciria atĩ no ekore handũ araruga na gas no rĩu ndagĩka ĩno arauga atĩ araruga na gas na wona arĩkia akorwo akĩrekia ngondoro-inĩ na mũhũri wa thirikari ya Kenya kauga atĩ nĩ akenete mũno nĩ kwamũkĩra mũtũngi wa gas na mũtũngi wa gas ona nginya ngondoro na mũhũri wa thirikari ya Kenya naguo wona arĩkia wona aruga hwainĩ arakũra kĩrekia hau. John Gathu nake nĩ ũngĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna famĩlĩ yake arauga atĩ famĩlĩ yake mũtũrĩre-inĩ wayo matire mona mwaki wa gas ciana ciake itire ciakorwo ikĩrugĩrwo na gas no arauga atĩ gĩkeno gĩake nĩ atĩ nĩ ainũkĩirie famĩlĩ yake mũtũngi wa gas rĩu arĩkorwo akĩrugĩrwo nĩ mũtumia wake na gas ĩyo kuma kũrĩ thirikari. Na kũrĩ mũthenya wa Jumatano nĩ mũthenya wa Jumatano nĩ kuonekire mĩhari kana raini nene mũno cia a Kenya na ikaria kũrĩa mwena wa Kalou mekinyĩtie wabici-inĩ cia Assistant County Commissioner kũrĩa makoretwo makĩara raini nĩgetha makorwo makĩheo mĩtũngi ĩno ya gas. Angĩ nao mũkĩra ũrĩa ũngĩ makoretwo marũrũnganĩte magakorwo marĩte raini nene kũrĩa maheagwo mĩũngũrwa ya seedlings mĩtĩ ya mĩkorobia mathiĩ makahande. Na thirikari nĩ koretwo kĩrĩra aikari a Kalou maũndũ maingĩ mũno he barabara yumĩte kũrĩa mwena wa kwa haraka ĩgathiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kagera-inĩ ĩgatuĩkania kũrĩa Rwanyambo na ĩgakinya nginya kũrĩa mwena wa Karangatha. Ĩyo nĩ ya kilomita 23 aikari a kũrĩa mwena wa Kalou marerirwo ĩno nĩ gũthondekwo matikamakĩona hanini. Atumia kũrĩa mwena wa Kalou nĩ marakorirwo makĩrĩrwo ciringi milioni 26 million iria magokorwo makĩheo nĩgetha makorwo magĩteithia na Kalou nĩ gwakwo Nyandarua University. Koguo andũ a Kalou nĩ mũgwakĩrwo university ĩretwo Nyandarua
University oho kuratuika ati kwina hostel cigwakwo ni thirikari oro ino irakorire kirira andu a Olkarau marero mutikamake ni tukumokira hostels thiini wa Olkarau Technical and Vocational College. Haya na mirandi ino yothe thirikari ni rauga ati ti hindi yakorwo ikiambiriria ni yakoretwo kihitukio na hau mbere no ni hindi rakorwo ikirutithio wira na mirandi ino yothe kana project ici ciothe ciraririkania aikari mwena wa kana aikari kore mwena wa Kipipiri maundu mahanikite mwaka-ini wa 1995 gucokia ginya mwaka wa 1995 mwaka-ini wa 1995 kore mwena wa Kipipiri ni gwakoretwo kwina by elections yekirwo na hindi yo niguo nake mutongoria wa bururi hindi yo witagwo Moi ekinyetie gicigo kiu na akiuga ati andu acio nayo magoitherio itinge cia thitima na makorwo magikirwo thitima nigetha akigeria hi kana hi ari igeria riake ria gwikira uria wari kana warwagerera giturwa kiu na kiama gia KANU akorwo agikirwo kana akorwo agikirio kura no na aikari kore mwena wa Kipipiri matiakorirwo magithura uria warugamite na kiama gia KANU tondu mathurira mundu gwitwo Githiomi Mwangi uria warugamaga na kiama kia DP na hau niho uge uria wiragwo ati Moi aliona pilipili Kipipiri hau niho uge ucio waumire mwaka-ini wa 1995 ati riu maundu maya na marakioneka kuria mwena wa Karau nitukiona mwaka kana kiumia giki yukite maundu na makorwo magikaire no atongoria aria makorwo makigiritania na thirikari ni meaririirie maundu megie thirikari ta riu women rep wa kuria mwena wa Nyandarua etagwo Faith Gitauni augite ati ichi project ti hindi ciakorwo ikiambiriria ciahitukitio tene muno ni hindi irakorwo ikianjia nake MP wa kuria mwena wa Nakuru Town East etagwo David Gikaria augite ati mubango wa kuheana mitungi eno ya gas ti hindi wambiriria wahitukirio thiini wa mwaka uyu wa kigina wa 2026-2027 na ugokorwo githina mbere thiini wa bururi wothe no kuria mwena wa Karau makorwo makiheo mitungi 40,000 no thiini wa mubango uyu wa kuheana mitungi ino uyu rahitukirio thiini wa budget ino ya 2026-2027 Mukenya o wothe nigetha korwo akiamukira mutungi toyo ni arabatara kwiyandikithia na ciringi 1,500 no Karau gutire kindu mararihio ona hanini arakorwo makinengerwo mutungi na makongererwo kanyamu. Oh yes. Na madhani tamathira no henga no goda tuko tukimurika horo wigie kiama kia DCP ne karatathi gagatandatu kagatheti no ya standard kiama kia DCP ne kiugete ati agikorwo mwena uma na mwena uma ati mundu gwetwa Rigathi wa Gachagua ena mahetia o mothe na mwena oira okai mumunyite na kiama kia DCP kira korido ikiria muthenya waira ni ukoretwo kwina ngucanio na njikanirio ya miario gatagati ka Rigathi wa Gachagua na minister wa ugitiri niwe Kipchumba Murkomen makorotwo magikaniria miario na kiama kia DCP ni kira korido ikira mundu gwetwo Murkomen akorwo akinyita Rigathi wa Gachagua agikorwo ena uma ati Rigathi wa Gachagua ne unite watho na ena oira muiganu ati ni akoretwo gifanga goons ni akoretwo akihinyiriria ahori a biashara mamuhe besha na wona magweka uguo agatuika ati ni amatumagira goons riu kiama kia DCP kirerire mundu gwetwo Kipchumba Murkomen aikorwo ena oira muiganu akorwo ageikia ngono mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua na mathaa matiretikiria ona hanini gureke tukinyie hau maria mari thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi.